Ndũmĩrĩri ya kũria memba agakuyo kuma kaunti cia Nairobi na Kiambu mekinyie wabici-inĩ cia ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ ĩrahunjĩte kũrĩ a memba othe. Na nĩguo gũtikagĩe na kĩhĩngĩca o mũndũ arĩ na kabahaca ga kuonania nĩ ma nĩ aigithĩtie na kambuni kana sako ya Ekeza matũngana rĩrĩa mara atĩire nyina. Makĩambĩrĩria mũima na mũtaratara no ũrĩa mathaa megũthiaga maga wetereri na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa kuhĩrĩria ihingo-inĩ cia wabici cia DCI. Ndanjĩra andũ aya mathiĩte nginya rũĩ marorete Kiambu taũni rĩ nĩmekũhota kuona nabathi ya kwandĩkithia andũ acio statement. Nĩ Gakuyu andunyire mbeca na kiugo kĩa Ngai na hau nĩ ndigatiga kuga tondũ korwo ndarĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ ndingĩaingĩrire sako. O mũndũ waigithĩtie gũkũ ethĩ akorwo ona kana ikundi marauga mehinyanĩrĩirie tũwĩra-inĩ twao gũtwara mũthithũ gũkũ no rĩu wĩra ũcio wothe kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhũ mũtheri. O wathikĩrĩria redio mũgũnda maguta arĩa matũraga ũhoro wa maguta gũkũ mararega gũka gũtũgwĩra tha nĩkĩ? We ararĩa na akanyua. Niĩ wĩra wakwa nyendagia mĩtura niĩ. Mbeca icio ndacĩbaga ndĩna nduthi ngĩthũkũma. Ngahaco wiki o wiki ngahakisha ndaikia 5,000. Tondũ haha niĩ ndanyua coro gwakwa nĩgetha ndĩhinge, nĩgetha njikare wega, nĩgetha andũ akwa maikarega ndikanandĩkwo rĩngĩ. No rĩu mbia ciakwa Mwathani ndũgetĩkĩre ithiĩ na maĩ tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Cioneki ciao metĩkĩtie ikahinga kũgerera mũthithũ ũyũ, no rĩu rũcio rwao nĩ rwatumanire. Kuma rĩrĩa ndaumire thukuru gũtirĩ andũ angĩ ndeigĩire gabeca, na rĩu nĩ ciora. Mĩaka ĩyo yothe wahana mũnyui wa njohi. Ndĩna gatuka ka M-Pesa, koguo ka komisioni karĩa ndona harĩa rĩ ngacĩbu 1,000, 2,000, hĩndĩ ĩrĩa twetũ ingĩ ngacĩbu 4,000, saving cikinyĩte 1,068, no mũgũnda ndarĩhire 1,320. Twarĩ na muoroto wa kwambĩrĩria project, tũite mũthanga, mahiga, kagoto, na tũhingũre kawoshi. Ũingĩ wa andũ haha ũgĩcũngĩrĩria maabitha a DCI kũria amemba aya meandĩkithie ikundi-inĩ cia andũ 10-10 ũndũ ũrĩa mathĩkĩire no matinaiganĩra naguo. Maratathi mau twareherwo hatirĩ na handũ harera mũndũ andĩka ID number no marĩtwa tu twerwo twandĩka na namba cia thimũ marĩtwa merĩ mangĩhana. Nĩ ndĩreciria rĩngĩ tũgũcokerio saving citũ tondũ ta niĩ ndarĩ treasurer so thimũ yakwa nĩyo yatũmĩkaga gũikia kĩ pay bill kũu so nĩ ũrona rĩu nĩ marakuithĩtie mũrigo. O ikinya, megũtaraga nĩ makuhĩrĩirie kuona kĩhonia gĩa kĩhĩngĩca gĩkĩ. Marũrũ mao mothe mathirĩra haha, kũhinga barabara. Mũhatĩkano wa andũ na ngari ũkĩrehe gĩcanjama barabara-inĩ ĩno ya Kiambu, na arĩa othe mekũmĩhũthagĩra, mũima na ihinda iritũ. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ nditimũrano, no mũndũ ateithio nĩ kagũrũ gake, thutha wa borithi kũmaingatithia na ndogo ya gũita maithori.